Ũtambia wa thitima nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro cia thirikari ya Jubilee kũrĩ a Kenya. Kwa ihinda ũtongoria wa thirikari nĩ ũkoretwo ũkĩrahĩra ũkinyanĩru wa tabarĩra ĩno matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa kũrĩ mũingĩ wa itũũra rĩa Gĩcobonjoro kaunti ya Naikuru, thitima kũrĩ o no kĩroto. Ikĩngĩ ici cia thitima ikoretwo cihandĩtwo itũũra-inĩ rĩrĩ kwa makĩria ma mĩaka 10, no ũtambia wacio ndũrĩ wakinyanĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Charity Gathambi MP witũ oka, ithuĩ nĩ tuoire ikinya rĩa gũthiĩ nginya obici yake harĩa Njoro, na agĩtwĩra ũhoro wa thitima atĩ nĩ tũkũreherwo transformer, tũtigana kuona transformer ona ihinda rĩrĩ. Na ikĩngĩ nĩguo acokire akĩrehithia 2016 ici cia single lane, na ona ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twekĩrĩrwo. Thengia ya wagi wa thitima, barabara mwena ũyũ cihũire mĩtaro mĩriku na ĩrĩa aikari marauga ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ mĩtũrĩre yao. Ona kahinda ti gathiru ka mwaka ũmwe kuma barabara ĩno mũikari o hau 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 bara ĩthũkĩte tũkĩmũkua na kĩande ta kilomita ta kuma kilomita ĩmwe tũgĩtiga ngari na hau tũkĩmũkua na kĩande tũgĩthiĩ kũmũthika. Kwĩ mĩgũnda ĩmwe ĩtaingĩrĩkaga kũrĩmwo nĩ matinga, kinya matinga nĩ maremagwo nĩ kũingĩra nĩ tondũ rĩaingĩra nĩ kũthirĩra rĩthiragĩra. Arabu kũndũ kũngĩ tũgĩthiĩ rĩu na bara no ũrarĩrĩire waigua mbura nĩ yaura, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũgwe kana unĩke ũkararĩrĩra kũrĩa ũrĩ. Ona thengia wa gũkorwo magĩtwara mateta mao kũrĩ atongoria a mwena ũyũ, gũtirĩ ũrĩa ũramauma na thome kũmatangĩkĩra. Nĩ mathĩna kĩondorita marĩa magũmĩire aikari a itũũra rĩa Gĩcobo. Ihoya rĩao rĩu rĩrĩ kũrĩ atongoria arĩa mathurĩte gwĩka mĩtũkĩ na kũmakinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Gĩcobo gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.